Geithia njanji. Nĩ ndamũgeithĩria hau bamĩrĩ-inĩ. Magaithia magaithia. Ndũngegeithia njanji. Ĩĩ, reke ngwĩre mũthoni Paps. hakinya handũ tũkahitha mũndũ ta bangi tondũ reke Tondũ twĩ ngwĩre. gũkũ. Ĩni. Naigua mũthoni nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arenda kũ introduce kũrĩa gwa bathaũ. Mũrira. Mũrira. Yes. Hau mbere. Mana mana nĩ ngagwĩta. Ĩĩ, nĩ ũkanjĩta. Ngakora nĩ warĩ njorua ya kothi 30th of May Ĩĩ. 2024. Yes. Nĩ niĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. Nga make sure nĩ wona itata rĩa maithori. Tũgakena Koguo, mũno. No ũkĩgeithie nginya habi. Ĩĩ, onake nĩ ageithĩke harĩa arĩ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ wa magegania mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Wow, that's good. Nĩ mũndũ wokire agĩtũma njĩtĩkie in love and in marriage. A lot of support. Thiĩte wega biũ. Yes, a lot of support. Irahinga kanua. Ndĩrona. Mũthikĩrĩria mũthoni anji kũigua wĩiru gũkũ nĩ aranyira. I'm like, excuse you. Yes. It's time for this. Akĩrĩkia. This Ehe. is what happens. Yes. Muthoni na ũũ nĩguo twĩranaga na my friends arĩa gacakũ gakwa ka girlfriends. Yes. Thĩinĩ wa kũrĩa bũrũri wa Isiraeli rĩ, mũndũ wetagwo Farao rĩ, Yes. hĩndĩ ĩmwe nĩ akinyire handũ akiuga rĩrĩ, nĩ arenda kũherithia twana twa atumia Hebrews. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, kana gaka o rĩrĩ gaciarwo, agĩtũma midwives, midwives. Kana gaciarwo ũguo gakahĩ mũgakoraga nyina atana recover. No now the Bible says that atumia a Hebrew marĩ ahiũ mũno, mamenyaga nĩ manyitwo nĩ ruo, makehingĩra makagĩa ciana. Arĩa a midwives matanakinya rĩ, magakora ciana nĩ ciciarirwo. This is my lesson today, atĩ angĩkorwo hena kĩndũ ũkuĩte, kĩoneki ũkuĩte, wacha ku expose, tiga ku expose kĩoneki gĩaku. Reke midwives, tondũ arĩa ũreciria nĩ midwives agũgũteithia no makorwo matũmĩtwo makũnyarire. Marenda kũmira. Exactly. Rĩu rĩ, we tindĩkana na kĩoneki gĩaku, ciara matanakinya. Tondũ nĩ makũraga. Tondũ maya kũraga. Magũkwĩra, aca, tigana nĩgetha na hĩndĩ ĩrĩa cukuru magakinya ĩyo, mauge atĩrĩrĩ, tigana na mũthuri ũcio, tigana na mwanake ũcio, tiga marenda kũmira kana. Very true. Matanakinya rĩ, we ciara na ihenya nĩgetha midwives magĩkinya mathi You macokie can report. say that again. Oh yeah, midwives matanakinya mathi macokie riboti. Mũthoni nĩ mũhiũ, aciaraga tũtakinyĩte. Cioneki love ciake that. itihingagĩrĩrio. Amen. Noguo nĩguo njũĩ arĩa mũratũthikĩrĩria, cioneki cianyu no inyuĩ mũngĩtũma ihingĩrĩrio, nĩ itige kũhingĩrĩrio. Ciaragai mbere, tumiai tũnua tũu twanyu nĩgetha mũhote gũciara na mũnyite ciana cianyu. Na muongithie. Na muongithie. Wow.